Ukiingira mũgũnda-inĩ wa Mũkithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwene mũgũnda ũyũ Bethwel KATHIRIMU arĩ wĩra-inĩ akibanga mĩatũ yake. Kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu akoretwo akĩrĩma njũkĩ na arauga korwo nĩoĩ angĩahĩmbĩirie ũrĩmi wa njũkĩ mĩaka ya tene, tondũ umithio wa ũrĩmi ũyũ ndũngĩringithanio na ũrĩmi ũngĩ oro wothe. Njũkĩ ndũngĩiga activity ya njũkĩ ndũngĩiganania na activity ici ingĩ. Nĩ ũndũ ici ingĩ ta rĩu kahũa activity ni so involving ni undu o mweri ni uranindi kũguĩra mweri ni uratua mweri you have so many no njuke no uria waigire we ugathii kurorera kana ni cithondekete ũkĩ. Agethaga ũkĩ wake o thutha wa mĩeri 3 kanena na ũkĩ ũrĩa agetha ndũrũgamaga mũciĩ ni agũri kũingĩha. Na nĩ ngoragwo ngĩmenya hindi ĩrĩa ngũgĩa mbeca ni undu hindi ĩrĩa ngũgetha ũkĩ ni wira ukoragwo programmed the whole year. Thutha wa mĩeri 3 wa kana ni ngoragwo ngĩgetha ũkĩ wakwa no tininaga mweri ona ingĩkorwo ngethete mũingĩ atĩa itaninĩte kwendia. Kĩbao ta gĩkĩ kĩa kĩu nĩkĩo gĩkĩte marketing mũno nĩ ũndũ rĩu ona wahota gũikara wone ngari yaingĩra mũndũ agakwĩra nĩ kĩbao ndona kwĩna ũkĩ rĩu ũgakorwo wĩkuo kamwenderia akorwo gũtirĩ ũkamũra agerie hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu nĩkĩo niĩ ndingiuga ũrĩmi wa njũkĩ nĩ mũru nĩ ũndũ gũtirĩ atĩ mĩnoga mĩnene gũtirĩ ndawa ũkahũra. Rĩrĩ twerekeire mahinda ma heho, andũ nĩ moragio marĩage ũkĩ kaingĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmagitĩra kumana na homa, na gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria itũmaga ũkĩ wendwo makĩria, ona gũtuĩka ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtarĩ mũtukanie na indo ingĩ. Ciana nini ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cia kwambĩrĩria mĩaka 5 ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩnyua ũkĩ every day nĩgetha ikorwo ikĩboost immunity yacio. No na mawega maya makĩonekaga kumana na ũrĩmi wa njũkĩ, no ũrĩ na moritũ maguo ona gũtuĩka ndũngĩringithania na ũrĩmi wa indo ingĩ. Okorwo nĩ atumia nĩ nao mendaga gwĩhaka tũmaguta tũrĩa nacio njũkĩ cieciragia nĩ mahũa. Rĩu ũkona mũndũ nĩ akorirwo nĩcio ombo nĩcio tu no ĩkorwo mũngĩnyitanĩra nacio gũtirĩ hĩndĩ igakũria nĩ ũndũ tũtikĩrutaga wĩra ũkuo. Ũgathiĩ kũu ũgathiũrũrũka ũgeka ũrĩa ũrenda na ndĩngĩkũria. No ĩkorwo na tũmathĩna tũu nĩ ũranunga ta mahũa no nginya mũrĩcemania nacio. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũsupport andũ arĩa marĩmaga njũkĩ mũno nĩ ũndũ twĩragwo nĩ ataaramu ma ngirigaca 60% ya production ya indo iria we wonaga angĩkorwo nĩ cereals ta mbembe kana mboco cionekaga na pollination ĩrĩa ĩkagwo nĩ njũkĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene arĩmi aya macemanagia naguo nĩ ciana gũthaka na njũkĩ na gũikĩria mĩatũ mahiga, ũguo njũkĩ ikora na gwetha ũikaro kũndũ kũngĩ tondũ itiendete inegene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.